Kanitha wa ACK St Philips mwena wa Farisho kaunti-ini ya Kirinyaga guku ihuriteki etikia o hamwe na ikari manyitanire hamwe na aruti wira na arugamiriri a kambuni ya Royal Media Services igongona-ini ria gucokia ngatho. Ni igongona ria gukungwira uhotani wa Ceceni ya Inooro TV, imwe ya Ceceni iria ire rungu rwa kambuni ya Royal Media Services. Nyimbo cia kugoca mwathani cia tongoria ni aini matiganite na mwingi wacanjamurwo wega. Ni Ceceni yambiriirie otariciria tu na aria mateithiririe kumiambiriria marora thabari ya miaka itatu makona umithio na uhotani munene. Moohoro makinyaniru o hamwe na tabarira ciekuranire no mamwe ma maundu maria Ceceni ino ikoretwo igitira. Let me say I am delighted and very humbled to be here, and we thank God for how far he has brought us. 3 years. It's amazing what we've been able to do. Ni furaha yetu kubwa kuwa hapa Barisho. Nakumbuka tulikuja hapa wakati kanisa hili lilikuwa bado linaendelea kujengwa. Let's talk to our hearts in our languages. And I would say that the need for that also extends to preservation of our identity and our culture. Turare Inooro gucokia ngatho kurenya bururu miaka 15 umuthi ni Inooro TV miaka itatu na bio sasa burira iikaire kau. Imemerekagia a Ceceni ya Inooro TV ona umwe hamwe na etikia ya gucokia ngatho ni undu wa uhotani uyu. Ni hoto gwikira gaturumo gikunjo gitu kia moohoro kia Inooro tha ithatu ritwa riakwa ni Windrose Wangui na igongona ritongoririo ni mutungatiri Benson Maina. Ndumiriri nene ari bata wa gucokia ngatho mahinda-ini mothe. Kambuni ino ni iheanite ceki ya ciringi milioni 1 ita njira ya gucokia ngatho kuri kanitha uyu uria unyitirirwo na njira nene ni murugamiriri wa kambuni ya RMS Dr. SK Macharia. Twaheo ceki in form of ngatho cia Royal Media, ceki ya milioni 1. Let us appreciate Inooro. Igongona riri rirekereire na mwago wa kurianira keki gatagati ka aria megwikinyite igongona-ini riri na arugamiriri na aruti wira a kambuni ya Royal Media Services. Riuma igongona ria gucokia ngatho na oho kweruhia mihitwa gatagati ga Ceceni ya Inooro TV na mwiroreri wake ati no tuguthie na mbere na gukurehera moohoro makinyaniru na tabarira cia gugucanjamura. Ngiribotera Inooro TV kuma Farisho kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Gathoni wa Jihia.